Nĩ ngatho noguo watarĩria kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi gũkũ tũrĩ gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru na kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru ũndũ ũmwe na rũhonge rwa gĩbũrũri rwa kũhũrana na mũrimũ wa cancer rũrathiĩ na mbere na walk kana walk ĩrĩa nĩ ya gũtigĩrĩra atĩ aikari a Naikuru nĩ mamenya kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mweri ũyũ ũrĩa nĩ wa gũtigĩrĩra a Kenya nĩ makorwo magĩthimwo mũrimũ wa cancer na makĩria cancer ya njĩra ya ũciari gatagatĩ-inĩ ga atumia. Cancer no imwe kwa imwe harĩ na abitha wa ngathĩ ya igũrũ thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru makĩria kuma rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ tũigue thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩharĩrĩirie atĩa kuona nĩ imwe ya kaunti iria cigĩtwo kana ciandĩkithĩtio gũkorwo ikiamũkĩra arwaru na njĩra nene a mũrimũ ũyũ wa cancer. Tũkĩanjia na marĩtwa. Marĩtwa njĩtagwo Ndagĩtarĩ Daniel Wainaina na niĩ director wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Mweri-inĩ wa Januari nĩ mweri ũrĩa tũririkanaga ũhoro wa cancer ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer, na thirikari ya Naikuru ĩtongoretio nĩ gavana witũ Susan Kĩhĩka nĩ ĩkoretwo na mũbango wa wiki ĩno gũkorwo tũkĩrora kana tũkĩthima airĩtu na atumia ũhoro ũyũ wa cervical cancer na arĩa monekaga naguo magoka magathondekwo. Nĩ tũroria aikari aitũ othe a Naikuru harĩa yarũma moke kwa wĩingĩ thibitarĩ-inĩ citũ cia level 4 na level 5 nĩgetha magathuthurio o tene na magathimwo, na arĩa monekana mena ndariri ĩno magathondekwo, na gũthondekwo gũkũ gũtirĩ na marĩhi ihinda rĩrĩ. Nĩ tũroria ona airĩtu aitũ a mĩaka kuma 9 nginya 14 marehwo maheo vaccine ya HPV nĩ tondũ nĩyo ĩrigagĩrĩria ũhoro ũyũ wa cancer ĩno ya njĩra ya ũciari. Tũkorwo tũkĩnyitana na abitha wa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ rwa kũrigĩrĩria tũigue tiga kũrigita njĩra cia kũrigĩrĩria nacio mwĩkĩrĩire atĩa mũrĩ ta thirikari ya kaunti? Mimi nitaongea Kiswahili. Kama serikali ya kaunti tumeweka mikakati kuhamasisha watu, tumeenda kwa mashule, tumeenda kwa vikundi mbalimbali tukiambia watu ni vizuri kuja kupimwa mapema kama vile daktari anasema, na pia tunaambia watu ni vizuri pia kama ni avoid like many sexual partners, kwa sababu vile uko na wapenzi wengi pia your chances of getting cervical cancer inakuwa juu. Ni vizuri pia tunahamasisha watu kuchukua hiyo shindano ya HPV, especially to our girls between 9 and 14 years, because tukiangalia cases ambazo tuko nazo hapa na Nakuru County, we are the second in cervical cancer tukifuatilia county ya Nairobi. Kwa hivyo ni kumaanisha Nakuru County cases ni mingi. There's a lot we share in common Nakuru na Nairobi County, mahali ambazo kuna a lot of promiscuity, so tunahamisha watu ya kwamba pia wa avoid, hata kama ni wale commercial sexual workers, ni vizuri kutumia mipira wakati wako na their sexual partners or they are doing their business ili kuzuia, because the many cases we are getting from that kind of a group also. Ucio nĩ abitha Joyce Cheche. No reke tũkorwo tũkĩthikĩrĩria kuma Cancer Institute tũigue hihi kama shirika mmejiandaa kivipi na katika hali ya kuhakikisha kwamba Wakenya ambao wamepatikana na hii saratani wanaweza kutibiwa na kufikia zile dawa ambazo tunaelewa kwamba ni za bei ghali. Asante sana. Ni Daktari Elias Meli ambaye ni mkurugenzi mkuu wa taasisi kinachohusika na kupambana na magonjwa ya kansa katika nchi yetu kutoka Wizara ya Afya. Leo tuko hapa kuhamasisha wananchi kuhusu magonjwa ya saratani. Kama serikali kuu tukikuwa na ile partnership na serikali ya kaunti zetu zote 47, tunaendelea kuhamasisha wananchi kuhusu haya magonjwa, na tunawaeleza kuwa kansa sio ugonjwa ambayo unaua vile ilikuwa hapo awali. Sasa hivi kwa sababu ya utafiti pamoja na serikali yetu imeweza kuweka mikakati kuhakikisha kuwa tunaweza kuchunguza na tunaweza kutibu.
Nĩ ngatho ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa maabitha arĩa mohĩgĩrĩire ndeto ĩgiĩ kũrigĩrĩria mũrimũ wa cancer, na to mũrimũ ũyũ tu wa njĩra ya ũciari gatagatĩ-inĩ ga atumia, ĩndĩ nĩ cancer cirĩ ciothe, na koguo nĩ rĩtana kũrĩ aikari guothe kaunti-inĩ ya Naikuru gũthiĩ na mbere na kwĩyumĩria gũtigĩrĩra ciana ciao cia tũirĩtu nĩ ciacanjwo kana nĩ ciaheo njanjo. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru, ngũhũrĩre mwaro mwena wa studio, na rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina.